Gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa gĩtuthũkĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Umash kaunti-inĩ ya Nairobi gũkĩrĩkana mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Charles Emedo kuma bũrũri wa Nigeria arekinyĩtie nĩ itanya rĩa kuoya mwĩrĩ wa Adia Mwangi gũtarĩ na ũmenyo wa aciari make. Adia ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ya Nairobi South kumana na thĩna wa mbigo kũratuĩka mena ciana ithatũ na Emedo thutha wa gũikara kĩbiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 9, no kũringana na aciari ma Adia, mũndũrũme ũyũ ndarĩ na kĩboto gĩa kũthika mwĩrĩ kuona ndarĩ aracia ona kana mageka ũbiki. Nyina wa Adia akiuga mũbango ũyũ ũbangĩtwo nĩ gukawe wa Adia mena mamawe kuona marutaga wĩra na Emedo, augĩte ndarĩ bĩndĩ angĩtĩkĩra mwarĩ athikwo atamenyithĩtio. Tarĩki 23 mweri-inĩ wa 10 bamĩrĩ ya Adia nĩ yatwarire cira ũyũ igoti-inĩ, no Emedo ndekinyĩrie cira-inĩ ũcio akiuga wakiri wake amũtarire ndagekinyie. Cira ũyũ ũtanyĩtwo kũthikĩrĩrio tarĩki 5 mweri-inĩ wa Dithemba, maobitha ma borithi makiuga mwĩrĩ ũyũ ũtĩkũrutwo o nginya cira ũyũ ũtuo nĩ igoti. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.